no tumire agio turuga guku tutingiumira kana ni bara kana ni gukua kana ni kici othe ni twitikirite tona igio turi akuo turi aturia guku kangogeje yatotuguita yakora kagoto twinda tore takagoto tena magare jari guku jaoni gatindiri kameka 57 ate mpore tangare inya na zayo tonda ajokeriwa kuma mweri jo ena ntona konjokeria kagoto gaka no ru ni notice turona ati ni kuri mundu ukuheo area no akoro akimimanage of which ithu tukiorio tugiuga atiriri maundu ta macio ni twagirwo gukorwo tugitwo tugaikario thi tugataririo ta wananchi. Aruti aya a wira marauga mawoni mao matikuruhanitio mubango-ini uyu na marenda thirikari ya kaunti ya Laikipia gwicurania ikinya riri. Public participation ndiakirwo guku koguo ni kumaanisha ni taku iroka na njira tutehariirie na ni mahetia muno andu acio othe makoretwo magi benefit magaka tauni teno ya Laikipia na mahiga maya ma kwareno makahuthira maramu mao na hinya wao ungimarora andu aria makoragwo mari guku aciari aitu na ciana atimia na athuri mugate wao na nginya ciana ciao nigetha ithome makoragwo makirutira wira ucio guku kwareno. Oho maugite mubango uria makoragwo naguo wa kuhanda miti niguo kumenyerera maria marigiceirie kware iyo hamwe na rũĩ rwa Likie ni ukuhuka akorwo ni mwekweherio wira-ini wao. Tarũĩ-inĩ tarũrũ ni tuhandite miti na tugathii na mbere ni makoretwo magika wega koguo ithuĩ turasupport ati mathie na mbere na guikara haha tondu ni marathondeka maundu maria maturigiceirie. Kware ino ya Kabirũ ira matagwo ni thirikari ya kaunti ya Laikipia. Ngiribotera Inooro TV ritwa riakwa ni Mwangi wa Maina. Athuri a ndundu ya Gikuyu ni magathikite mawatho na mitaratara ya kurumirirwo magongona-ini ma Ugikuyu makiuga ni meguteithia gucokia makinya ma gucokaniriria ruriri. Hamwe na mawatho maya ni kuiganania thogora wa mbũri cia kũracia, njohi iria ibatie kurathima igongona, utabania wa kirira kia hindi ya marua ma imwana na kirira kia airitu. Charles Gikuga wa Kariuki ni mwandiki witũ wa mohoro kuma kaunti ya Kiambu neno horo yo makiria. Macemanĩtie hamwe athuri a kĩama kĩama maturanguru athamaki na agongoni igongona-inĩ rĩa gũkinyanĩria na gũtarĩria mawatho merũ na mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo magongona-inĩ ma Ũgĩkũyũ. O ta athuri arĩa marĩ a tene aitũ arĩa matũciarĩte a baba marũgamagĩrĩra ũndũire mwari ũmwe kuma Ngong nginya Ngari Matura. Athuri aya atĩ kũrũrĩrĩ-inĩ macenjetie mawatho nĩguo kũgeria gũcokia rũĩ mũkaro na nĩguo kũhotithia athuri arĩa maraingĩra kĩama-inĩ kũhota gũkinyanĩria na kũrũmĩrĩra ũndũire na mĩtugo ya Ũgĩkũyũ ĩtarĩ mĩcambicũre. Mũirĩtu agũragwo ta ũrĩa nyina agũrirwo no nĩ runo rũrĩa rwĩtagwo runa rwa gatonye nĩ kũrĩ runo rwa gĩtheca njogu na nĩ thogora ũcenjagia. Okorwo nĩ runo rwa gatonye nĩ mbũri 99 icio itigacenjia no thogora wa mbũri nĩguo ũthiaga ũgĩcenjagia kũringana na ũrĩa mahinda mahana. Hamwe na mĩtaratara ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ kũiganania thogora wa mbũri cia kũracia. Mbũri ĩmwe ĩriumaga 3,000 thĩinĩ wa rũrĩrĩ rwitũ ruothe harĩa rwarũma rwa Gĩkũyũ nĩgetha ciana citũ cia ihĩĩ ihote kũgĩa na mũciĩ. Nĩ gwĩtagio icio nĩcio twagwete ciĩtagwo maha, kũrĩ metagia mĩrĩngĩti, kũrĩ metagia tũhuti, kũrĩ metagia rũhiũ rwa njora. Icio nĩ kũringana na ũmũhĩrĩga na icio nĩ cia kũgũra. Na indo icio uthoni ono ngekua indo icio cietagwo maha icio iticokagio. Mũigana wa njohi mũthemba wa mũratina ĩrĩa ĩbatie kũhũthĩka ta ndathimi magongona-inĩ ma Ũgĩkũyũ. Agĩũka kũrutĩrwo igongona ndarĩrutaga njohi ya lita 20 kamũtũngi ka lita 20 arĩrutaga ka lita 10
tondu njohi nĩ kũrathima ti kũnyua mũndũ arĩyo. Na kĩrĩra na mataro kũrĩ ihĩĩ ikĩrua na tũirĩtu tũgĩtarwo nĩ Nyakinyua nĩguo gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ na gũcokia ũrũmwe wa rũrĩrĩ. Hĩndĩ ĩrĩa ciana icio citũ iraruithio rĩ, atumia a Nyakinyua nao makoya ciana citũ cia airĩtu cia standard 8 magathiĩ magacibundithia ũrĩa onao magatũra mena mĩtugo mĩega na magakindĩria thĩinĩ wa mĩciĩ yao. Mawatho maya na mĩtaratara ĩgĩtuthũra mawoni ngũrani, no aingĩ makĩmĩkenera kuona hau kabere magongona maratabanagio kũringana na mbarĩ, mĩhĩrĩga ona kana ũrĩa mũciari angĩenda ngoga kũringana na igongona rĩake. Athiĩ ũthoni ndũgwĩtigĩra mũthuri ũrĩa ũrĩkora mwena ũrĩa atĩ arĩkwĩra mbũri ĩkuma mbeca cigana ũna, we wĩna idea ya kĩrĩa wĩna kĩo na ũrĩa ũgũthiĩ kuga. Ũndũ ũcio nĩ watũkenia na nĩ twahũthahũthĩrwo nĩ maũndũ atĩ thaa ici ũguo mũndũ no ahote rĩu gũthiĩ ũthoni na ũgũre mũirĩtu Mũgĩkũyũ, na nĩkĩo tugĩte kumanagia na harĩa tũretagia nyanja kana mũtũngi wa lita 20 ĩrĩũkaga nyanja ya lita 10 kana mũtũngi wa lita 10 nĩgetha tũnyitanĩre na thirikari itũ tũhote kũhũrana na njohi ici njũru. Na nĩ tũgwĩtĩkanĩra na maũndũ marĩa mothe magwetwo na athuri a Deia sub county nĩ twĩtĩkanĩra atĩ ũhoro ũcio nĩ tũgwĩka. Nĩ mawatho merũ na mĩtaratara ĩrĩa ĩgathĩkĩtwo nĩ ũtongoria wa athuri a kĩama gũkũ bũrũri-inĩ ĩrĩa rĩu ĩrĩrũmagĩrĩrwo hĩndĩ ya magongona mao. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Deia Limuru kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariũki. Na riboti ya Charles Gĩkunga wa Kariũki nĩyo yatiria mohoro ma thaa ithatũ. Mohoro mangĩ nona ciehanda thaa ithano cia rũcinĩ. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ tabarĩra ya Kĩmũrĩ. In fact mathaa mathiĩte mũno. My brother Derrick Waihũra etiarĩ nĩgetha atwarithie na mbere. Good morning my brother. Kama gwaka ngathe. Gũtirĩ na ũru rũcinĩ nĩ kwega. Ũrĩ ho? Ndĩ ho wega. Ũmũthĩ ndionete ũndũ ũngĩ yaka naguo kuma mwena waku. Niĩ no kwĩra atĩ nĩ ũgũtũũra mũno. Na ndaigua rũgano no nĩ kwĩhe kaũndũ ndakwĩrire. Nĩ njĩraga mũno athuri acio ndĩrona makĩaria mũndũ agetha mũthenya ũmwe toka hiũ na mwaki agagĩthĩnjĩra bamĩrĩ yake. Ngoi maitire goro nĩ 8,910. Nĩguo. No toka hiũ na mwaki atĩ rũciũ tũgacemania kwao njumane kwao. Aigua ona waremwo nĩ ndoba no ũthĩnje ngũkũ wakĩhota gũkĩarĩria ciana ciaku. We Nderitu kaĩ wagĩire guoya Kamau? Tũtereire ũgwete kaũndũ. No ndaiguire Kamau atĩ nĩ wathire kanitha ũkiuma ndundu cia thuri. Kaba kanitha na njĩra ciothe ũngĩnjũria rĩ. Rĩu ndĩ ta mũndũ wombirwo nĩ Ngai rĩ, na ndĩ mũndũ mũhetwo mĩhũmũ nĩ Ngai rĩ, to Ngai nĩwe ũtũheaga mĩhũmũ na ciugo ci tũraria rĩ, ndarora na njĩra ciothe rĩ, na ndathima maũndũ na njĩra nyingĩ mũno. Rĩu ndĩ ta mũndũ kĩũmbe Kamau rĩ, kaba kanitha tũrũngage maũndũ twĩ kanitha-inĩ. To rĩu ndona rĩu harĩa we Kamau ũkinyĩte rĩu we no wamũrwo ta mũthuri wa PCMF. Rĩu nĩ ũkinyĩte. Tondũ rĩrĩ Nderitu rĩu niĩ ndingĩhota gũthamanagia na nyama njuma kũrĩa irathĩnjwo. Rĩu niĩ nĩ hĩtũkĩte gũthamania na nyama njuma. Niĩ ona nĩ kĩndũ kĩndakaragia no kahiũ na mwaki. Nĩguo tũtirihe mũndũ ũrathire handũ njenga nĩ njengora ya karũgano kau Kamau. Rĩu mũndũ agĩkora akĩhĩtũka ũguo akĩkora ndogo akĩingĩra aingĩra aikara thĩ no gũcũrũrũkia mbaru nĩ gũcũrũrũkia athiĩ rĩ acoka akĩrwo nĩ mũndũ nĩ ngũhĩtũkĩire hang'ania no ndinagĩtonya nĩkĩ tondũ kuma na ngoima ya mũthĩnjano nĩ mũthĩnjano
acha okay nende kwera thank you muno kama haya no ndugagithamanagie na nyama niĩ ndiĩ ndakorwo ndĩ ũhoro ũcio we nĩ ũnjũĩ mũno nĩ hotaga ona angĩkorwo thĩnjaga kamwe thutha wa mĩeri 3 nĩ thĩnjaga noguo rĩu tũrenda kwĩra mũthuri wothe wa rika rĩakwa ũgathĩnja gwetha tuo kamwe ũgathĩnja nĩguo thengio Nderitu asante sana tukihingura tabarĩra itũ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya Kĩmũrĩ thimo 17 kamwari ka 22 thimo 17 kamwari ka 22 roiga ngoro njanjamũku ĩtũmaga mũndũ aikare arĩ mũkenu ihoru nĩ kũhinyaria rĩhinyaragia mũndũ ngoro njanjamũku ĩtũmaga mũndũ aikare arĩ mũkenu ihoru nĩ kũhinyaria rĩhinyaragia mũndũ ũmũthĩ nyuma ngoro na ageni atatũ no mũthuri wĩtagwo Professor Peter Kagwanja nĩ auma na mĩario gũkũ University ya Nairobi ndarakĩririkanaga kũgũti gũkorwo twĩ nake no nĩ njũĩ tuona mweke ũngĩ no tũkorwo tũkĩmwĩta mheshimiwa Onesmus Kimani Kojiri. Wewe wasio. Karibu sana. Asante sana. Onesmus nĩ koragwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Onesmus. Ndũrore nĩ ndungata. Nyũngũrũ wa kĩrĩkanĩro nĩ ndungata. Yarĩ very faithful. Ndũrwo ma kĩrĩkanĩro nĩ rĩrora. Onesmus nĩ ndungata. Ndio mwega. Tũranĩte na nĩ tondũ ndungata. Karibu sana. Geithia arĩa marakwĩrorera mũthenya wa ũmũthĩ. Asante sana nĩ ngwenda kuga geithia andũ aitũ athikĩrĩria aitũ wa mũthenya wa ũmũthĩ. Na njuga ati ithuoge muno makiria nĩ kanya tukoragwo twĩ nako gakũhota gũkorwo no twaranĩrie na inyuĩ mwĩna maũndũ marĩa no inyuĩ mũngĩtwĩra tũngĩhota kũrũmĩrĩra na gwĩka na makiria ya ũguo tũkĩaria twĩka maũndũ mangĩ tuigage thayũ na tuigage gĩtĩo tondũ maũndũ mau no mangĩtũteithia mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo rĩu ndĩ in bonus nakinyire 70 rĩu niyo ya Ngai ndaigua ati kwĩna andũ mũmĩtoro wa magĩka birthday gwaku na ndioĩ niĩ ndabangirwo nĩ ciana na arata akwa itekũmenya nginya the last day nĩ ndioĩ tondũ aigĩtwo atĩ nĩ surprise ngĩmaka mũno nĩ ũhoro ũcio na nĩ wĩtĩtwo guka ni baitho tanjira atĩrĩrĩ atĩ mũndũ atĩ gĩkeno kĩa mũthuri kana mũtumia gwĩtwo cũcũ kana guka rĩ atĩ kĩ mwago gũkĩra ciana ciaku of course itarĩu niĩ rĩ tondũ siasa ĩno rĩrĩa nogete kana nganogio nĩ maũndũ mangĩ mathĩrĩ hũraga ngari yakwa makĩgathio mũciĩ ngoya ciana ciakwa ngamarogota kũrĩa marĩ kauga moka mũciĩ oguo rauga oguo nĩ gũthĩnjanga mathĩnjĩra tũgakena tawire ndarĩkia gũndũra mũcemanio ndĩa matwarire horse riding ngakena mũno ndĩna gũtwara mbarathi gũtwara GP cutting tũcukuru gĩni ndũĩ mũndũ agimara biũ atuĩka tawe rĩu no agena mĩhang'o yaku na meciria maku no tũcukuru tũtũ rĩ nĩ tũũndũ ũrarera ũkona nĩ ũkũma shape meciria mao wanagĩka mahĩtia ndũngĩenda magwe no kamahe wendo no kamuonia rĩu othe nao kwendana kwĩ family tonanaga na macuka aciari rĩu nĩ macuka ciana ciaku moka kũrĩ we no rĩu in a good faith takuga mami ananikataza nifanye hii na wakimwambia hiyo sio mzuri ukisikia mami anakataza wewe kwa hiyo wajukuu ni kĩndũ kĩa bata mũno kĩrĩa na ndĩna 10 noyo no we 11 tũcukuru ni waihũranyo na gata mwathani ũndathimĩte Kimani wĩkuo ni rĩu ndĩ bonus-inĩ na ndĩ bonus rĩngĩaria maheni werekeire ite rĩu njerekeire harĩa ite kwaria ũhoro wa ma na kwĩbanga gũthiĩ matu-inĩ ũguo tu ingĩriganwo nĩ mau no ngorwo ngĩhĩtĩria andũ na ngĩhĩtĩria ni mwenyewe. Karibu sana. Ucio nĩ mheshimiwa Kimani wa indo cia CS cia ciokire gũthiata cigoti-inĩ anĩo mena cio ciĩkũ rĩu no makatwete tondũ nĩ tuo andũ akũhe igoti gĩtĩo rĩ rĩu no makatweterere igoti rĩtue cira warĩo no ithuĩ na ithuĩ rĩo mũndũ ndagĩka maũndũ make marĩa agĩrĩire no igoti no makatũrehe gĩtĩo nginya rĩa mbere rĩkie tondũ ũkĩrũgama na ũrĩ maũndũ maku of course niĩ ndakũria ndandĩkirwo niĩ ndathurwo bunge 2013 kuma gũciarwo ndĩrĩ ndandĩkwo koguo mũtũrĩre wakwa ti kwandĩkwo ni maũndũ makwa na biacara ciakwa. Thank you. Yes. Wakirite kwa karibu sana. Yes, waihura. Uri o mundu. Ndiri oku. Eno weka igarete mheshimiwa tutirigate kuonana. Ndio nona tawa kwa miaka mingi. Na ndio mundu tirito ira muno wa migunda na ki na tugateithania hapa na pale. Nitaka none sawa. Muthuri ungi murumirira ndungikorwo utete. Tondu Ngai nake agituika ati nego kinyiri miaka 70. It's not just a simple thing. It is true. Ngai ni arona ena kindu agirwo gukorwo agikuba. Na Ngai ni athuthuragia ngoro ya mundu na mitugo ya mundu no rekaragia na andu akona atiri mundu ni agirwo kuthina mbere na guikara na andu aya nigetha matungate.
My father is now about 80. Na when he's at 80, ona nĩ hĩndĩ araruta wĩra makĩria gũkĩra rĩrĩa arĩ 50 kana rĩrĩa arĩ 40. Ngĩmũria nĩkĩ ũrakĩruta wĩra ũguo na mzee you are old wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩhurũka rĩu mena mami. Kĩnjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa mũthomithirie ndingĩra ngona gacũcũ gakwa kagĩte gũthoma. I'm now not working for you, I'm not working for myself, I'm working for these grandchildren. Rĩu baba guo. Ndingwenda ndakwĩrwo nĩgetha mĩaka 8 years. Ndakwĩrwo nĩgetha ngonia atĩrĩrĩ ũguo mwecimu arakwĩra atĩ no gũkũmũrĩtie atĩ mũndũ nĩ akenagĩa na tũcũcũ twake. Ona ithuĩ no tũravoya Ngai atũkinyĩrie. Ta your father etutogu kana nĩ tũmũndũ tũigana twanyu. Yeah, about 12 also. Ndoyo na tene age yataragwo na mĩaka 10. Utiganu wa rika ona marua. Ona marua yataragwo na mĩaka 10. Koguo rĩu nĩ kuga we are age mate ona korwo mbere yako mĩaka 10 yataragwo na 10 years na rĩu tantũrĩ age mate. Nĩ tani. We wĩkũnene mũno we. We rĩu rĩ ona gũkoma no gũkũme. Tandũ wĩkũnene. Na nĩngwĩtĩkĩrĩtie. Thank you mũno waki. Yes. Ndaigua maikĩrĩrio atĩ ona korwo horo cio tutigo atĩ nĩ inyuĩ mwena horo wĩgiĩ magoti na cia magoti tutigũtwara na ũmũthĩ harĩ mũthenya wa ũmũthĩ State of the Nation tukĩarĩrĩria maũndũ matiganĩte. Mheshimiwa nĩngwendaga tondũ ndaigua ta moya-inĩ mũno rĩ kũratuĩka atĩrĩrĩ ĩno nĩ administration ĩgũkorwo ĩgĩcũma mathĩna ma mĩgũnda na nĩ njũa nakorwo wakĩrĩ appointed ndũkĩagĩte gũkorwo rĩ thĩinĩ wa thirikari ĩno rĩ we nĩ njũĩ twanaria nawe mũno tũinoro tukaria ũhoro wa kũrĩa Thũrai mĩgũnda ya Nyakĩnyua kũrĩa mwena wa Cũriũ tukaria ũhoro wĩgiĩ ũtheri wa rari Mbakazi ranching harĩ andũ marakuona tondũ gaka no kaũndũ hihi tũngĩ harĩ administration ya Dr. William Ruto mena mũthuri DP Rigathĩ wa Gachagua rĩ na rĩu mũthuri wĩtagwo Njerũ tondũ nĩwe CS rĩrĩa rĩa mbere gwatuĩkire rĩu andũ a Naikuru mũtirahutĩka tondũ mwaheirwo minister rĩa mbere. Au nĩ incitement yaku. Akĩrĩgwo mũndũ. Rĩu rĩ ũngĩra andũ aitũ atĩa ũhoro wĩgiĩ mũndũ wĩna cira mũndũ mena mũgũnda magũrire na matirĩ makorwo na title. Thĩna ũrĩa twĩna guo rĩ twĩna thĩna mũnene mũno wa mĩgũnda na ndirona ũgĩthira no tũgũtirĩka hatũngĩhota tũkinyie tondũ o ũrĩa andũ marathiĩ na tekinoronjĩ hana rĩ na mĩgũnda andũ makagĩa na meciria ma mĩgũnda rĩ ndwĩ mabũrũri ma mangĩ ta Amerika na kũrĩa kũngĩ mũndũ ena tigagĩrwo mũgũnda nĩ ithe no nĩ gũkomborithia makomborithagia tondũ kĩheo gĩake rĩ na gĩthomo gĩake ti mĩgũnda agathiĩ taũni gũtuĩka wakiri gũtuĩka ndagĩtarĩ gũtuĩka kĩrĩa kĩngĩ no gũkũ gwitũ rĩ meciria mau ma mũgũnda no makagĩa na mũgũnda na shelter yako handũ rĩ me igũrũ mũno gũkũ gwitũ rĩu thĩna ũrĩa twĩna guo na akorwo handũ harĩa tũhake na ataraga niho hake tondũ endaga agathikwo hau na makĩria Gĩkũyũ twĩ culture niĩ ngathikwo hakwa nginya kũrĩ mathiĩte na nĩ ndegwa nĩ it is against the law 50 by 100 twagĩrĩire gũthika mũndũ 50 by 100 koguo we wĩmenye na harĩ ũrĩa ũgoe 50 by 100 we waihũra ũmenye nĩ mahĩtia sheria wagĩrĩire gũkorwo ũgathiĩ gĩthikana kaburi-inĩ ĩyo nĩ bagĩte wagĩrĩire gũthikwo kaburi-inĩ Kamau atĩrĩrĩ ũhoro waku ga gũthikwo hĩndĩ wa harĩria tigi athiĩ ethe mũgũnda ũguo nĩguo tũkorwo koguo ũmũthĩ ũyũ rĩ twĩna thĩna mũingĩ mũno tondũ kwĩna macira ona akorwo igoti nĩ rĩgĩtũrũgamĩtie maũndũ marĩa magĩrĩire ma mĩcara na kĩ na gũcaina maũndũ macio rĩ no ndiraga kũruta wĩra ũcio o ndĩnja ũrĩa ndarutaga toguo ndegwa twarutaga mawĩra macio kuma tene na ndĩ interest mũno ngoro yakwa yothe nĩ ĩkoragwo na kĩheo gĩakwa ĩkoragwo gĩ kĩhoro wa mĩgũnda na nĩ kwenda gũkwĩra kuma 63 na 50s na kuu kuma hingo ya Kenyatta mathĩna ma mĩgũnda marĩ okuo kwĩ macira mena ndegwa marĩ ma mĩgũnda kuma hingo ya Kenyatta na kuu ona 60 marĩ okuo mena macira no njuge atĩrĩrĩ meciria makwa tũngĩrathimirwo tũhote gũtonya wabici na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire rĩ he percentage andũ acio ingĩhota gũteithĩrĩria wa mbere kũrĩ andũ matarĩ na hinya atunye mĩgũnda aingĩ mũno atunya mĩgũnda na wabici ũyũ itũ rĩ no tũrageria na no ĩkũgerio mũno makĩria na aya nĩ moime makĩria mathiaga kũgũ transfer na kwĩ mathĩna maingĩ mũno makĩria tondũ rĩu gwatuĩkire ta itũ ithondekagĩrwo ngirogoni igoka gũtonyio na ciothe nĩ ũhoro wa mbeca no njuge kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno kana thĩna ũrĩa wĩho rĩ ona tũkĩendaga gũteithĩrĩria rĩ
no makadu mabe meteithĩrĩrie in which way taru tutingĩtonyera mũgũnda wĩna cira igoti-inĩ taru igoti-inĩ thirikari nĩ hingũrĩte mĩgũnda mĩingĩ kũheana na stamp duty maheo taitu cio igwe ikĩheanwo ithina stamp duty no rĩu rĩ thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ tutingĩtonya mũgũnda wĩna ndegwa igoti-inĩ directors tondũ watonyerera igoti rĩu rĩ andũ metĩkĩre kũnina macira marĩa menamo maiguithanie register thondekwo ĩkrinwo ĩhũrwo mũhũri yoke kwa lands yoka kwa lands nĩ tũkũhota gũteithĩrĩria kũruta taitu no ũmũthĩ ũyũ rĩ ona mũgũnda wagairwo waihũra mĩaka ĩigana ũna mĩthiru rĩ na ĩgĩthira rĩ andũ no mepangaga nĩo directors nĩ ũndũ wa cioro kana public facilities ciatigirwo kuo open spaces andũ no maretua directors ũkaigua directors na director nĩ matwarana igoti-inĩ na nũĩ igoti no makarĩthikĩrĩria na ingĩ macoka makuaga ũguo matarĩ na kũrĩa mahana makĩũraganaga ta rĩu rĩ he maũndũ mahũthũ mũno ma gwĩka ta rĩu rĩ ũtheri wa rari ĩyo nĩ mĩgũnda magũrire tene na magũrire kuma kwĩ mũthũngũ no ũmũthĩ ũyũ rĩ ĩtuĩkaga atĩ kũu ti kwao magũrire atĩa no rĩrĩa mũthũngũ arĩ ho rĩ ndahũragwo nĩ andũ acio ũkabiri matiahũraga mũthũngũ na mũthũngũ nĩ warĩ kuo no rĩrĩa yagũrirwo nĩ andũ arĩa magũrire akuma gwitũ rĩ Ndĩya Kĩrĩnyaga gũthiĩ ũguo ĩrio Kĩambu arĩa magũrire rĩ ũmũthĩ matũraga mangaicagwo kwĩna thĩna mũingĩ mũno maũndũ mane mũndũ auga atĩrĩrĩ ona culture ona thirikari ya twĩnayo no mwaka ĩtĩkĩre kwarĩria andũ acio publicly metĩkĩre kũmenya atĩrĩrĩ wa kũnyita taitu mũgũnda nĩ waku na sheria itũ nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ agũre mũgũnda handũ hothe angĩkate angĩgũra mũgũnda no rĩu haro ĩyo rĩ nĩ ũragĩte andũ aingĩ mũno makĩria no kona kwĩ watho ndegwa igoti-inĩ na maũndũ mau mathi igoti-inĩ namo matigathira order after order you see makarehe thĩna mũingĩ mũno ucio nĩ ũmwe ũtheri wa rari tũtarĩ kwĩna ũtheri wa rari kwĩna mũgũnda ũngĩ wĩtagwo ũyũ wa kwanyu Nyĩrĩ Thorio sorry ũranjirĩ andũ acio niĩ ndĩ na document icio ciothe maheirwo nĩ mũgũnda nĩ Kenyatta akĩmacainĩra me State House na Ikuru macainĩrwo rĩ poachers ya marĩ mwena-inĩ rĩ kũmenya poachers nĩ ajojo na mathirũkĩrie hau ũguo rĩ on due respect mamerire maikare harĩa ha cai marĩkĩria gũcainĩrwo maikare harĩa ha cai no mathi ha cai rĩ mũgũnda ũcio nĩ mokire makĩtunywo document ciao no lakĩrĩ inabu rĩ makĩheo nĩ Kenyatta nĩ hahũrirwo mbica na athuri acio nginya makahũrwo mbica magĩcenio nĩ Kenyatta no matwarwo harĩa rĩ makanyue cai rĩ mĩkore ĩkĩona atĩrĩrĩ ya athuri nĩ mona mũgũnda wa bata ũũ magĩthiĩ makamatunya document mũgũnda ũcio ũgĩcenjanio mũgũnda ũcio ndĩrateithĩrĩria gũcira kũmatindĩka igoti-inĩ makaheo order arĩa marakĩrĩ thirikari no ũngĩahotire mũndũ ta Jojo kweli na nokĩrĩa Attorney General ũgacokerwo but finally nĩ maheirwo ruling mũgũnda nĩ wao nĩ maingĩrĩte rĩu rĩ thĩna wa tuonaguo nĩ ũcio marĩkĩrio maũndũ mothe rĩ itanga nacio ingĩ igoka brokers ingĩ rĩu ningĩ tena gũthiũrũrũka ningĩ kwenda gwĩka atĩa ũrarĩ ũhoro wa thirikari rĩu yanyu ndiuga thirikari itũ ĩrarĩ mbere kana ĩno rĩu thirikari ĩrĩa yarĩ ya Kenyatta yarĩ itũ thirikari ya Moi yarĩ itũ thirikari ya Kibaki yarĩ itũ thirikari ĩno nĩ itũ ndauga andũ marĩ thirikari hĩndĩ ĩyo rĩ marekererio rĩ mũgũnda rĩ rĩu ningĩ nĩ matonyire thĩinĩ makambia kũrehe some complication nao directors rĩ me igoti-inĩ kwĩ director mwena ũyũ na mwena ũyũ matongoria mũthuri tagwo Kĩmunya wa Kamana rĩu nĩ mũkũrũ mũno na ndigwĩciria Ngai amũteithĩrĩrie na mĩaka mĩingĩ nĩ mũkũrũ mũno ũndũ na ningĩ o ĩyo rĩ kamwana kanini karĩ bestman wakwa kana Ikuru rĩ getagwo Gĩchũhĩrĩ wa Gatũrĩ ndacemanirie nake hĩndĩ ĩngĩ ndacemanirie nake kwa rigiji yake nĩwe chairman rĩu ngarigwo chairman rĩ mwana warika rĩakwa nĩ warũgamĩrĩra ũhiki wakwa rĩ rĩu ningĩ atuĩka rĩu maũndũ mau ma ngucanio icio rĩ nĩmo marehete thĩna he mũgũnda wĩtagwo Banita Saiso Estate mũgũnda ũcio wĩna thĩna waheanirwo na nĩwe wathondekwa ũngĩheo mũgũnda nĩ settlement scheme mũndũ aheagwo letter of allotment na ũkaobwo ũrĩhe 10% warĩha 10% rĩ nĩ warũkĩtĩtwo namba yaku ya mũgũnda ũcio rĩu magagĩthiĩ magĩtonya so leadership ĩrĩa ĩkuo yoka rĩ ya MP rĩ moka makagarũra right now
uhana mwaki we riko tadu MP uria current athondekete andu aria mahirwo letter of allotment ri matikuheo mugunda kuringana na uguo kiria megwika ri ni mundu haria ikarite ri rukitwo mugunda tuike ni wake riu andu makahanyuka na nyumba to mabati kwambiria gwaka kwake kwene kiruko no ni bagana ni muno makiria hau na nikionaga mundu wari ho mbere ta gukigeni mbere kwari haro ni muno kuri andu itu mahetwo migunda makathi makaumburio na mathanduku mathi kwa tuko moko makaigio hau center banita urocio creation muno mundu mo twageria muno kuona how do we deal with that na makiria ni twageria muno tandu kiria kingirehe thina munene gatagati gaitu na thu ni turi muno ri ni ithaka iguku town ebakasira mwamikinyirie ko ebakasira nchire Uhuru ageririe agiuka former president na meciria mega muno magusetwa andu acio no horo cio othe uthi eko meciria mega muno makeria no anengero thirikari ri ma PS ya mari kuo na andu anga manengerirwo ri riu ningi andu marania ta kinanda kigete ni mitugo ria iko ni mitugo ria iko ugakora mundu we ni waheirwo na marwa maku na kinaki wathi ugakora mundu ngi ningi mugunda-ini ucio it's a big problem Embakasi guku kwa ndero guku kwa ndero guku mugundo wa mainafo wa mainafo ri ucio we no horo munene muno makiri nigura tehera mundu na guo tandu ri arathire haria ruwi-ini ruwi rwa ndero aretindirie kamagana mbere aikia muhuko githe no uyu guo nae gwa kumenya atia mugundo ucio twambirie na mwitagwo PMG ni ndona agitumwa kama gwaka ng'enda PMG twatwarana na ginya tukaga inoro twi nake twathi gwetha document ginya archive ngimutaithia ndi bunge ndikamite ya bunge ndikamite ya bunge ya migunda meka mugwanja agacaria document icio cia selenda cia agithondeka undu mwega na agicoka akigaya guothe guku ni kwa borithi guku ni cukuru guku ni ki document cia selenda igicoka mugunda ucio ngithia lease no athira ki lease riu ri poachers ukabija kumurikwo ni poachers mugunda ucio wagayo utuko na muthenya na uria PMG athondekete maundu matatu mugunda ucio uhana uguo ri kuria gwacaria ndago na kuria kwagiria gwika atiri agaite county ya Murang'a igia na mugunda wayo Kiambu igia wayo Kandara resident niyo atongoragia we othe makoromeki yo nyite mugunda ucio waga uria agaita maita matatu ugu alta public facilities ciothe ugu niguo agaitwo na hindi yo kang'ata governor ri ari wakiri wa Kandara resident wakiri no ru muthe uyu ri aria matuika governor ri maenda maneo migunda iyo mekola mekwenda riu thino ria wihori Murang'a ni renda Murang'a ndari igia na town haha town ni thibitari du maundu mothe housing giothe ri no maiganire hana atia na thina no riu thina ri ni andu amwe magathi makahe president uhoro uria utakinyanire na no ibuku yake ni riugite ungikahe muthamaki uhoro wa wakiri utari guo utume hinya uria naguo omithie wakiri we no ukariha ngai ibuku ria ngai kati ngurigite koguo ri twina thina ngukura wa andu itukwaje na no juria itu twi haha metikire tunine maundu ma migunda tutwarithie wega he mugunda we Eldoret ekaite mugunda ucio ri we haria constituency ya Sudi tadu ni juga atiriri juga atita moi ndugu na siasa kado sigo kado na watho naguo ukorwo wi hau gatagati atumia hari metaga awaren nyakinywa something nage kwetu magethaga mbembe magatwara kwa cereal board bakigura mugunda 8 acres na menderio mugunda ucio ni jaji na jaji cio muoyo no 1992 ri makifurushwo mugunda ucio 1992 mafurushwo mugunda ucio ri ria kwahoreri hanini ri magicoka na ni atumia makiingatwo mugunda ucio ni ugaitwo no karutwo taitu no kagayo ni MCA na andu makaheyo taitu angere tofauti andu amaroka kwa nisa nicio ida tukoyoro mugunda uyu tutokorwo tukiaria atiriri andu no tukiaria horo wa ciama naki niki Eldoret
itatuheire kura wega muno wega UDA nikoragwo kiuria kiu ngiurio kinya ni munene tugerie gucokaniriria na ikio ndaugire wa ina nominatwo tukihura na ina nominatwo tuhe MC atatu tuheo muiretu itagwo Wanjiku atuike CAS tuone kana ni tugutuika accommodated ni ndu iririo horo cio muno makiria no ndi acokire kumenya atiriri thina o wi hori aikorwo atumia nginya umuthi ni mararia na mategete ta atumia atatu ri acio angi ni ciana ciao ri ona ni ungitunya maitu mugunda ri ndugucoka unjire nguhe kura kana tuyoro wama ndo wakeria koguo kihoto ni atiriri no mwaka tu sort out problem ino ni munene witu ndoi no ndiramwetha tuhote kwaria na ministry nake mbeca twahirwo bilioni 2 andu atuone handu haharo kumeheria na kiri kana atumia no makombezetwo okay meke ate mehere maundu mau ri it is on discussion no migunda ni tukura tuikare thi to sort out problem ile iho thank you na jere yagirire na rocio ndatonya uhoere na wakiria ndeithie ona bondi mwe ahora neregete kiu ni ndonye hau ni ruta wira ona ndakuhoera nani ngikara wega makwa ni makinyaga guteithia jenga tandu okire na kamugunda andu ngikomio oi no jenga no ukorwo hinda kiri acha mundu ndaigura tha ni kamau akangethe ndukute tuguthondeka tukumwetha tu no akiri nyuna ndaga onere gwe kundu kongo akiri agicira akerwo riu tutie na mbeca ri reka tukugere ika 10 na ona kana okumuikia pili angihota ri asante sana wakiri ona kontu kuria maundu maingiri kaka ne kaundu akarite ngiuria na kaundu ka harassment weekend twete twandu ni muthuri murata wakwa jaji weho na twino no kwate nitake kiarogirwo no horo wige ithaka yet it is muthuri to ne jo kwena ithaka ena cio nyingi muno atahuthagira no ne gukora mugikuyu ati hau ne guruga ndugokire hau we kwa kuthore kuga atiriri ati ndurari mano ni rarithia mburi kogo na huthira na kurithia au akiri ne koda justification auta kujikiria thande ndu wakirire yes uhoro wagwetwo ri tondu we niwe ni twarakagia muno ono ndu mauke no woka tukiaragia na ine ono akora ona nginya makambuni maingi tutekugweta riu ni urakora ona mathina mangi maroka ma migunda ni atiriri urakora ringi kuna kambuni ya mugunda ndero mutio na mawira tondu nio ni maguri ringi ni moire mari ha 10% handu mathondeka tumetaga ate that account escrow account mabiriria ni moire mbeca cia andu amwe ni maire mwene ndanarihwo mundu ndautire deposit ningi ni mathire guo ragweta ni guthirwo na guku downtown gwathondekwo taito cia maheni kwanyu ni kwikureta gwaka athi sasa yuke tatule status ya uhoro wige ithakari noguo twagweta uhoro wige macira ri no maute wira muingi no hinya te thirikari iria iho ingiteithiriria nari kunyihanyihia injustice cia migunda wakiri. Thank you. Ni weka muno ni kureta mundu wa ma migunda na ndira marora from a very different perspective na ore mweshimu wa marora na ngokorwo ngiongerera wathi maundu acio mweshimu ari ogoro wamo no nyende ngwire atiriri twina problem ya migunda ino ya companies na twina migunda problem ya migunda ino andu magairwe thutha wa independence tari kure gwitu Kirinyaga kure baba ikaraga na kure neighbors ngariama tari for example ungioya mugunda ta kure gwitu Kirinyaga ngariama Njukini andu magagirwa 8 acres in 1959 nilo migunda yanjiri kwa kou 1963 magiuka makirikio boro wa adjudication koguo mundu wagiaga migunda manene muno ni 8 acres mundu wagire 8 acres in 1963 yabeagwa mundu umwe one individual ta mweshimiwa umuthi mweshimiwa wake ena ciana cigana ena ciana tuge na ciana ta 5 nena tucucu tungi 11 all of them marorete these 8 acres marorete these 8 acres ni wasokire 1981 ukithi guthondeka watho witagwa Law of Succession Act Law of Succession Act yathondekwa 1963 ni kwari na watho witagwa the witagwa Registration of Land Act. Registration of Land Act cap 300 yaugite mugunda ndungi subdivide beyond this limit ndwari ugaye mugunda beyond
have an acre ndwari u subdivide bio down an acre tukungari majokini tari kwa gitugaria majokini na andũ arĩa ma control ga subdivision metagwa land control board ira itũraga kuginya muthenya wa muthi nungiathiega gwitia consent kana rwothe rwa subdivision athuri ucio mwana ni ra subdivide mugunda below have an acre mamenye mugunda ucio utegutwika economical anymore ko makarega kuba consent no ni bagira na problem imwe gwitika atiriri ati goti no rikare Kirugũya kana rikare Naikuru kana rikare Eldoret na rigae mugunda riteko involve these other parties ndiranyita mwashimura ndirauga gauga atiriri taru ongithini wa succession tuge mugunda wa tora thini wa igoti rĩa succession ni 8 acres na kwina claimant 20 igoti riku make sure andu a claimant 20 o mundu ni agena ka piece thini wa mugunda uyu ritekwithingata kana ritekurora whether subdivision ya mugunda ucio ni gutwika economical koko na ni baragena disconnect this subdivision iretete uthini thini wa Mount Kenya region tondu mundu atigitwo na karurimi ona ndungia nyomba no wakire vertical getagwo karunguri karunguri karuri niko mundu atigitwo nako kainie waka ikigie guthie kwene wongi yake iguthi kwene kana itage mai kwene andu mareja kiatambire no anyita uguo ngoka riu this subdivision ni undu wakwa harmonization iro igotirireka no boro igi ministry ya migunda ikareto thini yareto thini ikareta nginya ngaragu iria urona ku muthenya wa muthi to the extent kwina misi muno ngitwara fertilizer kana tware umave mbegu kana matwarire mai they cannot feed themselves matingi bata kuivonia o ene niki ni undu wa policy ya migunda ire tuthondekete number 2 hena kaundu karekikire thini wa bururi uyu na ni president waririe riria engerire itini riu ndirenda guka thini wa these big large companies na ngome connect na mugunda toy wa Banita na ni connect na mugunda toy wa Eldoret ucio mwaci mwarario wa 8 acres ithu tu yatiriri ungithie gotini ugie na court order ya kuga we mweshimwa thenga mugunda ni wakwa taru kure Solio ranch kutodeo ni agiro ni kurwa gitio no ni turonire the other day immediately after there was one in deputy president andu maneto order dio kanali kwari Naikuru yari thubukia agathiko we mwene akarugamia that eviction na ni eviction yumite from a court of law koko na kali mundu ena court order cia kure Solio kana cia goko Banita ndondo ngibata guci enjoy niki tondu ria igoti ria bia na order cia eviction igoti ria nĩ ngibata kuthi ku evict acio rigo gatiriri the police station ira ibakubi na mugunda ucio uteithiririo ni borithi icio kuthi ku evict andu ariku now those things are no longer happening niki tondu president ni agiteka kuga atiriri ungigakora mundu ekarite gwaku mugunda tiri guku Banita kana guku 8 acres ndukamurute thi mwari nake muge na kindu gitagwo win situation kuni ni gukill kana ni kuraga kindu gitagwa the indivisibility of title ati uthingu wa title ni uroragwo ni policies imwe na mieri imwe ira toraria tari mugunda ukure Kapseret wa Sudi atumia aya magurite mugunda uyu question of compensation ndiagiro nkorwo egiuka tondu niko mu force ora mu force a compensate kogo tungiuga ati atumia ni megutwika evicted ni political maneuvers na machinations ati na ma force go compensatwa ndiria kugatwika ni kwathiwa kwa andu angi na mama migonda ya withukirwo ri tukauga thirikari i compensate andu aya uragwa ni go set president tukorwo tukiset president kogo tukorwo tukinina uthingu wa taito tana gwaku ni gwako withukirwo wage kuingata mundu wiro mwaranirie ngenda kuga atiriri reke mundu uria arenda kwendia mugunda wake endi mugunda tondu ni arenda kwendia mugunda no ndarendia tondu ni oka ni atindikiririo ni mundu ati mugunda no wakawaga wane nginya MCA endi tondu ni it's a willing buyer willing seller concept no ndo goke kutirikirerua ati thirikari ira kwa atiru ni kuruta mbeca ithi compensate atumia aya tondu intention ya atumia ete ari kwendia mugunda uyu yari ao kurima kuko na policies imwe turathondeka thini wa bururi yakorwo gitumi kiria ndamunijwe mweshimwa ni utwira haha ekoma ni waganu wa kuma independence
wagire gwika atia tondu rero atere kuna mundu rengi ona wakire kioro riu gukarigwa atere nyumba iguthario kioro giakwo kwagirwo ni gwikwa atiriri mundu gwitwa ito no nginya kurigia na closure uhoro uyu no nginya kurigia na closure uririkane kiambiriria ithuĩ tutiari na uhoro itagwa land registration ni kuretero twareterwo ni muthungu tubuthagira nyamu itagwa the torrent system of land registration ya umiri Australia the torrent land registration system irauga atiriri we wandikwa we niwe mwene title na itagwa first registration uti mundu agirwo nuka gutunya title iyo ona angĩũka ake kioro kana ake nyumba tukora makinya turia atiriri who is the owner of this title kugia na nyumba gwakwa mugunda watho ugite utikubete kibote utika ati nwagia na title ya ownership ya mugunda ucio no riure tureka ni undu wa kwenda kindu gitoko political expediency ati ndabota kuthi kwaria kaundu gaka kura ciakwa ciage kana ndabota kuthi gweka kaundu gaka maundu mathuke nitura oraga kindu gitagwa the indefeasibility kana uthingu wa title na mweshimwa ni ali kaundu kega muno getagwa ka Eldoret. It is true you did na kura Eldoret ni ndirari ku muthenya umwe na kaundu gaka ningoka gweta na kabota gukireta kizungu mkuti othe wa methe no kana mwaki wa kane maratwirire atiriri ithuĩ tutiari kuri mwari kienda kumenya niki mutari ku andu mari the Eldoret about 3 weeks ago makijira atiriri gukwi ithuĩ turiona maundu underlying tutari twaraniria na matari mathira maundu matari mathira na matari marua ni maundu megie migunda ya Eldoret niko kwina andu ma evictirwe 1992 na kwina andu ma evictirwe 1997 na kwina ma evictirwe 2007 ginyarira maundu maya mari ario turi atiriri title cia andu aya ri no thingua title ya andu aya na yari amwe cimwa kimani ngojirie who is on that land. Okay, theke ati tone jwe ndenda kuthi teke guri kaundu oro kamwe tondu cia migunda ngwiciria no twari ha nginya rucio ona ni very emotive teka undu kange muheci mwakarerwa atiriri twaragira na muthuri ungi akanjira arakorire title yake icanjetwo feki no neiyetwo nekenderio mundu riu ni mugukinya nginya ku itondu riri kwina ringi wagura mugunda ucio na ngombo kanona ni mbeca kwenda ukomba wacuria title very reputable bank wakora ati title cia andu uria gwokire ikiura kuma bengi na igithie maritwa magdwange na ndandafutete yakwituka itondu ono gikorwo ni gutahwo ri to nginya kimenyithio muri muramenya ati kwina maundu ta macio marathie na mbere ati kwina mundu urakira gwake agiciragia ati nyama yake ni yacuririo no agakora ati title yake ina mundu ungi riu ri nituge atiriri maundu mau ndego aria ri ni maundu maritu muno na ni maundu makihoto muno makiria no ni gwada kuga siasa ni ciuka ikaintafia na maundu maingi muno makiria na igatuma maundu maya mae kurumirirwo na njira iria yagirire agree with him na ni tukwenda haria ko ni tugakinya muthenya umwe tuge watho ni watho no rumirirwo uyu ukikoe andu matheranire wana ta uta America wana Trump igotine kuohwo gwake kana kugirio kurugama kana faini ni guthomo no makiria ni undu wa ku demonstrate gutwara andu Senate kugiria gwika it's a law na ndekwa ne ona ukutwe na watho ucio but we don't implement the law the way it is because of politics no go ndego gakugate ndeko ne go gakura ndeko urocio murimu ucio ri ni munene muno makiria oyo wagweta ri riu ni horo imoko-ini makwa ndathie Kilifi ndathie Kwale next when okay niguo gathie 17 tariki kona mugwanja niguo gathie just to listen taudike nda hayo kithini ya gutwika ati riu ngere CS no ninge ta mundu wira kono wa migunda ri no ndathie ngithikagiriria nigetha menye tugika ati neta tugika muthenya uri waikarira giti no kamenya ko kauti ona kwa device minister jero na PS you know ni muthuri wa nyumba yo and the order of helping those people no to experience ya na mugunda niko wagweta ri he mugunda wi Kwale na ile hilo document yo na ngarora kaigwa very sad oguo gwa ugari gwara confirm guo mwene mugunda ri ena title
53 acres no hokete akora magathondeka fake title magathie bengi magakua mbeca nayo bengi riu bengi ni mugunda irendia igithi kwendia ri irakora mundu auga atiriri mugunda uyu ri niki muraguria ni wakwa wa SFT maitwo ni SFT. Are you getting it? Yes. Ukarehe complication no riu ndego itu ri wa mwega na wa muru ri ni uciro wega nugo yona gocio nukwere nge muti iguru no ndionaga taro renyi mu akirimu na complication cianyu tau makiri mana me hau maruga mahau maru ile pegi no makiuga eno ri taitu eno ri nio na ne akuye pegi na no makayeke ate no akijega thigoti na makaroga mapiu makaroga mana ena thuti ya karara yes no rukihoto ri warora hari ugakora mugundo ucio tu wa mundu ucio no is it true ati ona no mwana mugunda ri mugunda wake no radio na ti rwenyu etwa riake ndarora document na original title original title ndarora document ucio theri kuma iguru da ikuruka kuma kwa SFT no first allocated this land ni ngania letter of offer ni ngania igoka ugakora mugunda ni wake but now what do I do katikira ndegwa wakiri magithi goti ndo maigoti ni machiri horo riku machiri horo cio twina thina bururi witu ena thina muno makiria is it true at ona in fact what is happening no kuratwika atiriri ona kinya logbooks kwina thina munene muno documentation yes kwina thina munene muno ona thini wa vengire gwako kwina mikora inyitane tau kwa muhiano reke ngwira kaundu gaka na ni njui no ni gutwika kwa muhiano ri mundu akarora mucii ugu akona wena alora variation ri akona ungihurirwo ngengere ri ni ngugura raithi gukira the actual price ya mugunda kana ni ndaigithirie title fake no arora mbeca iria wakombithitie ri hindi yo ri no appreciate wega kogo insiders makuga atiriri tuko frustrate yete eno riu makirehe wakiri tawe akarehe wabitha wa bengi akarehe andũ a registry mareka atiriri marathi makarora mugunda ta ucio rauga makarora mugunda ino wa twa ihura ni mugunda wina value makathi magoka makauga ati ni ma advertise title ni urite but economy 60 days maka advertise 60 days na mundu ria mateithire ku advertise these 60 days ni registrar wa migunda kogo corruption ni tumite maundu mai mathuke muno registrar agioka ka advertise thini wa Kenya Gazette gagituika mugunda wako ni urorire title ni urorire no magiuka kuicio nyamwite kwa provisional title matika icio na rito ria wa igura makaicio na rito ria mundu wa gazetire mweshimu Kimani Ngujiri ndegwa Njiru ni wara gazetire mugunda uyu kogo riu title yaku igatuika extinguished on the basis ati ni orire ange maracoka marage kauma makoya title magathie gotini makauga ni ngoretwo thini wa mugunda for the last 12 years ito adverse possession nego tirikathirika likalegitimize makabaka jaji makabaka magistrates makagura mawakiri ndiari gutondu these are vices in our society na society ino itu ndingikora kwina these vices tutekwaria uboro wa ma nigetha turute muigwe na ki na mahira abai moroga ndero no aruta iguru namenya ndakuta iguru namenya try double taxation yes ino nginya muri bethire no nginya tuwe mana nyonaga ukirega kauni ka mweshimio tondu ariri we ni ukuriba 1.5% na kambuni no nginya ribe kogo ni tukumwitikiria ithu turaugire atiriri asronga mo gutumira mbeca uria kwagirire twike atia na watho ni watho tukamba gwikiria na he kaundu kamwe so ni tukwenda kashikano tutanathie maundu maria mangi woro wigie riri size area nini muno evati kuma mugunda no kuma title is it 50 by 100 is it 40 by 60 is it niki giki niguo ndoito makoro bakame ona plus no guteithia ndoito kugatiri mugunda ri uguragwo atia mugunda ri ucenjanagia atia mugunda urehagwo atia tondu maundu maya maitu no nginyagia tukakimaragia ona tukiaragio cia bomas no roige gativali andu no nginyagia twaya gukorwo kwina mundu tuguteithiriria uma atunywo mugunda wake tuna mheshimiwa Kimani wa Ngujiri na ningi wakiri Ndegwa Njiru muthenya wa umuthi thino tafari ito yake muri
twa decide ke tutonye horo igi migunda tuna kana maundu maya ni mekwenja kahinda gaka twikirie tugicokereria kahinda gatari haraya. Mheshimiwa, hizi maneno lazima muongee. Tugicokereria ikereka ritu niguo tutirihe uhoro uyu uga niguo kurutita riu ngukwiraga atiriri niguo tutirihe uria maundu marathiuruka thiini wa wabici ya mawakiri, wabici ya land registrar na kuria magoti-ini, na nä tå kwenda tå gä na kä ndå gä gwä twa å rä a kå ragä na coffee conference, tea conference, ona land conference nä kwenda gä tå ria atä rä rä, what is the importance of land thä wa growth ya economy itå? It's a serious factor of production. Tondå there cannot be a tea conference without land. No land administration itå ikoretwo ĩgĩkwo atĩa tũtĩna a proper land registration mechanism, na nĩkĩo raigua atĩrĩrĩ mũgũnda wa mheshimiwa Ngũnjiri nĩ ũkũthiĩ ũtinangio na registrar abeane ithini atĩ mũgũnda ũcio nĩ wekwa subdivision na ndarĩ oĩ. Andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa land control board bau nĩbo thĩna wambagĩrĩria, tondũ andũ aingĩ arĩa me thĩinĩ wa land control board no menye andũ arĩa maingĩ me thĩinĩ wa land control board nĩ mĩgũnda ĩrĩa ĩkũrĩa macinani kũrĩa icagi-inĩ acio nĩo makoretwo magĩtongoria ũkora, tondũ mũndũ arathiĩ akabakwa akauga we nĩ wathiĩ kũthiaga atĩrĩrĩ ũkĩendia mũgũnda mwendanĩria na mũgũri wa mũgũnda no nginya makorwo mebo, na thikũ ici nĩ gũkoretwo gũkĩendeka kĩndũ gĩtagwo spousal consent, atĩ nginya mũtumia waku nĩ etĩkĩra ũthii wendie mũgũnda ũcio na ciana. Rĩu nĩgetha mũhote kuiya mĩgũnda marathiĩ makabaka athuri arĩa makoragwo thĩinĩ wa land control board. We ũkathiĩ ũgoka na njangiri na kũu njangiri cio gatuĩka nĩwe mũtumia waku atĩ na nĩ etĩkĩra wendie mũgũnda ũrĩkũ mũgũnda waku. Rĩu ciana ciaku na mũtumia waku mũgũnda warĩo nĩ njangiri ome mũciĩ nĩ kamakona gũkĩgĩa na kĩndũ gĩtagwo eviction order. Eviction order nĩ rauma igoti-inĩ na igoti rĩtanenda kũthuthurirũria atĩrĩrĩ mũtumia mwene mũgũnda ũyũ nĩ amenyire mũgũnda ũyũ ũkĩendua. Rĩu nĩ tũkwenda tũthondeke forums nyingĩ mũno cia kwarĩria andũ aitũ. Tũtwambie ona thĩinĩ wa counties. Twambire thĩinĩ wa counties. Ona ti county tũthiĩ nginya thĩ piũ. Tondũ mĩgũnda nĩ ĩtũmĩte andũ aitũ moragane mũno. Ĩretete ũthĩni. Mũndũ ũyũ rĩ atumia aitũ arĩa athuri ao makuĩte. They are in problem in this country. They are crying. They are crying. Yes. Atumia a ndigwa tandũ nĩ matunyirwo nĩ ciana ciao he ũmwe ngacura gwitũ mũtumia na ena mũthuri we na sheria yugĩte mũthuri angĩkwa indo nĩ ciao nĩ cia mũtumia abothe ngũrĩkĩrie ndegwa ũrarikio kĩabata mũno makendia ciana ciake nginya harĩa nyina kanyũmba ikarĩte ũũ kanyũmba kanini magoka makendia ngĩthiĩ kuo ngĩtũmĩra gĩthũri ngiuga nĩ mũkũnyona one nyokwa ũyũ ũrĩa mũciarĩte mwendie mũgũnda na nginya kete ũyũ ĩno ha mũtigĩtie 50 by 100 mũtikũhutia na nĩ maheanĩte nginya kũtwara na agatharĩrio nyũmba ndamĩakire na 24 hours nyũmba ĩyo na nginya ũmũthĩ ngĩthiĩ nginya igoti-inĩ ngiuga nginya borithi ngiuga gũtirĩ na onda yokerwo kana gũtirĩ onda gwĩka atĩa ndekũhutio magacoka atumia a ndego na ngwenda ona hau mwena wa akiri mũndeithie rĩ mũtumia ũyũ nĩ mũkũrũ agathiĩ kwa akiri wakiri nake rĩ handũ ha kũmũteithia rĩ akamwatĩrĩria mũno arenda mbeca cigana ũna acoka athiĩ igoti-inĩ rĩ mũtumia ũyũ ndoĩ gĩthũngũ wakiri no akiri makauga rĩ my learned friend and I think my date is not available it will be available on this cira ũgathiĩ mĩaka na mĩaka ũtarĩ weka atĩa mũtumia ndaigua gĩthũngũ akiri akamwarĩ gwatuĩka ũũ na kũrĩa maũndũ no mareka atĩa no marenderea harĩ andũ ngwenda ũririkane mũno ndegwa nawe metagwo poachers ti nyoni iria cia kũrĩa indo igũrũ kwĩ poachers cia kũrĩa mĩgũnda ya andũ a ndigwa no poachers tondũ ĩthiaga igũrũ ũguo ĩ nderi ĩgathiĩ ĩkarora mũgũnda kũrĩa gũkuĩtwo mũthuri nĩ akua gũkũ rĩu rĩ ciana ici rĩ itiraenjoya na tũmahe njohi ndĩraria na mũndũ ũngĩ ndĩraria gwitũ niĩ kũrĩa njiarĩirwo niĩ gwakwa ngũrĩa njiarĩirwo twĩna cira mĩgũnda andũ magũrire mĩgũnda ĩna rĩtwa rĩa baba ona succession gũtirĩ na ũmũthĩ ũũ rĩ makandwara kwa DC atĩ ndamaimire taitũ ngira DC aikwata nĩ ngwete gĩtũ MP mũcemanio ngĩmũra ũnjĩte mũcemanio ũcio ngĩtwo ngĩkĩrwo nĩ DC warehwo nĩ andũ aya nĩ maigete kũmahe taitũ ĩkĩmũra taitũ ũguo ndegwa arauga weri
no amahire consent ni mokire guku land board no kamahe consent magurire mugunda na taitu iriku no riu hakinya handu hangiri ni rera kumateithia tondu my brothers makuja igana ni kugirwo njohi no riu ri no makandi mateithie to sort out problem ngo ndigature ikarite hau yume kuri nithi kuri andu ari angi ni njitikirite ni tukumathondekera uria mendeirio twagĩa na succession tondu succession ni kijikiritie ndegwa we kugaire na wetu wa baba kabisa tajitikiria tiriri ena maundu mheshimiwa ari gwenda kumanyita mbaru tondu ona tuninende toiciri toka hari horo wigie rates cia stamp duty tondu urakora tiriri tau abere niguko kuna special board tondu igwe special board ni ukora reke ngwire ungikaigwa mugunda wothe ni wathithi ni kindu gitwa special board ni ukora umenye bau bena ukora na bena wenji no kuri tondu watho ndwaragio borwa kindu gitwa special board watho ugite ati board irikaraga once in a month ikarora nekarora riri ikarora maundu ria makane mathitira mutaratara na mugunda waku ugekirwa thiini wa minute ti kwandikwa bare ti andikagwa minute ati board fulani ya gicugu ni rasamire muthenya muna na ni rarorire mugunda wa Nderitu wa Ihura na ni retikiririe Nderitu wa Ihura enderie mheshimiwa Kimani Ichung'wa mugunda wake nuthu weka. It is a minute na mundu akima thiini wa land control board icio ni agirwo ni gwetia extract ya minute iyo na consent iyo niki nigethe wigire tondu rucio ndu yure gweka atia ugakia na ninge oikoro ndu akiendi mugunda ngioka ba mheshimiwa au mari thiini wa migunda irerendio matuku aya no nginya ribe kindu gitagwa stamp duty ni percentage iriko migunda ire thiini wa matauni urban centers kana municipality ni 40% iraina kure gicagi-ini ni 2%. Ucoke umenye kwena kindu gitagwa capital iyo ni stamp duty gwicio ni gotire thirikari na kwena kindu gitagwa capital gain na no cio urehaga ni ni ndiragura capital gain ure wendia ni waguraga arariba capital gain capital gain stamp duty ure wagura ni warariba capital gain ikoragwo iriki capital gain tariu ni we ni ribaide ira wonete thiini wa mugunda ucio kuma wa ugura to kwira variation ni ribaide ira wonete we 4% of the total of the sale of the valuation yes total ni urakora atiriri kwina andu marendia migunda uria gutagiriire maga speculate na andu merwa atiriri ndukae gukerwa ni kambuni imwe gikwenderia mundu arorage kambuni ire irendi migunda muno maguta guti mundu mugunda ukoragwa na ready title ndukae gukerwa ni mugunda ati ni title mundu ni arendia mugunda wina ready title ni go process we process agwa in the name of process na process ya bagiriria tiriri subdivision mugunda wina tauto muthe ni taune nyara mugunda kirinyaga to kwin mai matheru muno na ni urendedwo ni mundu egwitwo mheshimiwa Kimani Ngũnjiri Kimani wa Ngũnjiri ndangi yako na mugunda uyu ri ni brotire maguta acha ni ngwenda mugunda aya kitugurira urakigura mugunda kwa mheshimiwa eka ithatu ukuthi wa mbika kire kwaneria kugura ng'undu ukwamba uthiweke search kwa land urore search ino ukumbika kirinyaga kore kwa migunda Kirugũya karuco Kirugũya search ino wone mugunda ni wa mheshimiwa Kimani Ngũnjiri no kauga ni muhano ni example andu ndire ni ndiragikwenderia ni ndegwa njiro arakwenderia no ni ndegwa njiro on behalf yakwa yes riuri na mheshimiwa weka search ri ni bia cigana search ni ta kindu ta ngiri temwe ngiri ndukarugamire thiini wa search tondu migunda ina ukora mwingi muno thiugure kindu gitagwa green card ni gukunengera history ya mugunda iyo ni executive search nigetha umenye atiriri mugunda uyu wari wa baba ukiuma kwi baba gika kwenda gwa njiro wari wa muhiriga ukiuma kwi baba akikairwa 1963 akikaira 2021 ni runi ndenda kwenderia Nderitu. Those are called entries. Rora kana kwina kindu gitagwa incomparences can document ya green card it documented amount basho it has documented everything. Incumbrance kuga kana wina roni kana wina other competing interest kana caveat tondu riwe kwina migunda mingi muno ikoretwo na interest ya county council kana we leave kana ni county council kana yagurirwo kwari kugerera bara kana ni compensatirwo na ndari ariba taru migunda mingi ri kwara gitu kutus ina thina mwingi muno kendi kutus mwena wa mujini
tondu andu aria mari mwena wa mujini ni ma county council ya Kirinyaga ni yoire migunda iyo negi compensate ene no ne itianeka transfers aria matigiro riu ni marenderia andu wathi gwika transfer kwa andu gabata gwika transfer tondu ina caveat. Okay. Iyo niyo procedure. Ningi riu mwakirikanire mwandikana sale agreement. Na niwe kasachi ni wona mugunda ni wakwa. Ugucoka uthi kwi wakiri waku na akioke na wakiri wake. Yes. Na akioke na akimwicimoke na wakiri wake. Ko tutigendanirie ugu hacai. Ti wega kwendanirie tondu wa kundwitwa kwa conflict of interest. Ugucai ti mugate. No mugunda ti mugate. Mugunda ti mugate. We thi kwi wakiri waku umurive na ake muguri athie kwi wakiri wake arive. Tondu rego kagia na dispute. Kugena sale agreement. Kugena sale agreement. Yuga gate sale agreement. Sale agreement never ibenaga conditions cia uboro igi wendanirie wa migunda eno ukauga mbeca ni cigana ira mwendaniria. Tau kwa njira nguhe ta milioni ta 3. Ukaira riu ni ukuriva kindu gitagwa 10%. Icio ni 300,000. Ni 300,000. Balance ya milioni 20. Sorry, ya milioni 2,700 ukariva after 90 days. 90 days ici igirikia guthira nirio gukororete kindu gitagwa completion documents. Yes. Ya sale. Ya sale. Ukaleta a duly transferred transfer form usainite. Usoka ukana kindu gitagwa spousal consent. Na land aikoena na riu menyage atiriri andu bodi de kio etikio mena representative wa gicagi gia kwanyu. Yes. Na riu ni bokorwo ikegere tondu mundu aroka na njangiri yake koguo ukamikaga sure ukiarirwo mugunda ni nderi twa ihura kana inde gwanjiru ni uramenya nginya muka uria etagwa na mwana semania nigetha umumenye no karugirwa cai. It is called due diligence. So 90 days tondu ndirabatana kuya atiriri tondu akora ndukirwo ri ukodalia 6 months na tutaria giki niki muritu ni kwa empower tu atu. So udosho nifati tuka captured in sale agreement. It should be captured in the sale agreement. 6 months, 1 year. Anything must be captured in the sale agreement. To the sale agreement cap 2 ya Law of Contract Act. You get any transaction that involves a disposition of land must be in writing. Leure after 90 days. Yes. Leure gokorona ke reu niguo ndekie. After 90 days re milioni icio milioni na ngiri magana mugwanja ngamuri hari. Muthenya ore tukarikana 90 days ni cirathira tugaga turacemani kwa wakiri wa mwendia. Okay. We uke na balance uke na cheki kana cheki uke na balance na ninguretere transfer forms na land control board consent na nguretere spousal consent aikore thini wa municipalities nguretere land clearance certificate na land rate clearance certificates ikogo ni procedure. Okay, thank you. Atiriri title to na ucakwira andu atiriri guti mugunda wenda gwena kanua utena sale agreement ungikathi ugure mugunda na kanua tene twarikana andu ina sale agreement we guti mugunda ugurite no gote hatiriri niguo turikie tutonye iria igo turehete. Size ya mugunda area nini muno ibati kuma title niki. You see, he mundu ndegwa rauga na niguo ciaria icio tukwenda gucokia muno makiria tondu mugunda kuma aneithi gucoka na thiri ndwagire ukorwo na title 1/8 gucoka na 50 by 100 gucoka na thiri. It is not possible by law ila ekuo. Inyu muraruta title the 1/8 to riu ni gukora mundu akiuga atiriri 100 by 100 ni kuo title ku 100 by 100 no na ciori tona tukiugaga 1/8 na kiri umenye kwi mugunda na kwi plot cia town. Plot cia town ni tofauti. It can go down to that. Tondu iciaka gated community na kiri urani ndio kanyumba you get it. Ni tofauti mugaira wa town na agricultural land. Na agricultural land citagwo itara we no gitara orera ati na ora gitara koguo ri ni tofauti to mugunda ri ugigitinia nginya wa neithi mugunda na kuria ruro ri ni waki na mugunda ni wa kurima niki ugwika na wa ni ndirabatana riri title ikinyagia size iriku nigo nakora atiriri no ithio na anda ona thi wa 8 angikorwo ni town icon town no icon migunda-ini ri nditikiritio tondu migunda-ini ukurio atiriri urenda gwika atia na mugunda utikanyumba gaku gagwa na kanyumba gaku gagwa kana uko ni gwa kurima uria ndegwa rauga ri he maundu metwo nginya wika bururi-ini uyu katiba itu no makaikarĩrwo thĩ again no ngĩtũmĩrore katiba no makaikarĩrwo thĩ roro rĩngĩ again second mawatho ma maundu mamwe ma mĩgũnda na kĩrĩ nĩ tũkwenda tũ review nyamũ ĩno rĩngĩ
Tandå må thå ngauga atä rä no kä rimå gä tangä cenjia agä korwo nä twathondeke twana ya tå giarä as the technology is coming no makatwä ke atä thimå ä no teneri må ndå nä agå raga thimå anyway ona å kenderio nä ndegwa na å rä å ngä akwenderia thimå my friend wenda kuohwo maica thaka na thimå cia kå gå ra barabara-inä tandå må ndå ekå ragwo nä ndonire må ndå au gwitå mairå kenda å rahoirwo maica nä å ndå wa kwenderio thimå ya mwana waragirwo agä coka akioya akenderio nä mä kora rä u rä tekinoronjä kä ndå no ä rathiä gä å kaga no ä rathiä gä å kaga koguo å guo roka rä ona ngä twagä rä å korwo tå gä ciria katiba ä no ä ho na kä rä tå gå tå kä ndiraga nayo na njä ra ya må themba å rä kå ta rä u icio ä mwe ä koragwo na ya igoti-inä nä watho ä ho rä må ndå wa mandarä aheo mbåndi nä kä må ndå wa mandarä nä oraga må ndå nä athiä aheo mbåndi na nä oä aira moka kå ruta wä ra eke atä acoke heo rutha no må thigari å karuta kä å karuta wä ra å koragwo we ndå kwä gitä ra kä må ndå so må ndå mamwe we must look them tå rithio tuone atä rä rä kwagä rä ire atä å rä å ngä borithi matuä kä re rä u rä atä makomborega nyå mbo harä a mangä kombora to me it's not workable tandå wamatukania na akorwo na mä cinga na kå u na mbaa na kä rabu na kä tene gwakoragwo every police station in a canteen mundu ucio atengwenda kunyua akanyuaga na officers aria angi no tiguthigica ugatima ni andu ame ukuhaka na andu magikate piringi huagwo muthe ni kuonekana emergency muthigari arikia shift yake ri agathia akahoria thimu tondu naikia shift yake kwaga na emergency magetwo ni OCS we ni ndari kundu gutanginyitikana he maundu maingi tukwenda kurithio ina soba we tondu ngwiciria ndego no witikanie nani katiba ino itu ya bombers ithuĩ kwanja twĩ kũũ nĩ twakomeire matũ ithuĩ yathondekirwo tũkomeire matũ na andũ arĩa mamĩthondekire nĩo matũrehera problem rĩu tondũ nĩ mamenyaga ũrĩa mareka atĩa nĩguo tũtirihe rĩ lease ũrakora atĩrĩrĩ rĩngĩ mũndũ nĩoire lease akĩheo lease kana nĩ kwa reri kana nĩ kwa indo mĩgũnda yothe heanagwo no gacoka agoka akarokerwo rũcinĩ akerwo ume athi lease nĩ rigo. Lease is a legal title. Yes. Kwina two titles thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Kwina nyamũ ĩtagwo freehold. Freehold nĩ tera mĩgũnda mĩingĩ ĩrĩa ĩkoragwo icagi-inĩ ĩrĩa ũtararĩhĩra ũtakomborete. Kwina kĩndũ gĩtagwo leasehold. Leasehold nĩ title ya lease. Mũndũ agoka agakomborithia mũgũnda na akwĩra ndagũkomborithia mũgũnda for the next 20 years kana 50 years. No kwina andũ mena kũrĩa icagi-inĩ mathiaga magakombora mĩgũnda agakĩteng'era kwa wakiri akandĩka ka agreement akauga atĩ nĩ ndakombora mũgũnda wa Nderitu wa Ihũra mĩaka 5 ĩyo te lease ĩyo nĩ license ya the utilization of land. Lease aikoro nĩ wakombora mũgũnda no nginya yandĩkwe against the title whatever entries no nginya mandĩkwe Nderitu wa Ihũra nĩ akombora mũgũnda kuma mweri 1 wa January 2023 nginya tarĩki mweri 1 January 2050 ĩyo nĩyo taicira kwa mabetoro gũkũ taicira kwa mabetoro gũkũ no ngĩkoka na mũndũ atinioka gwaku mũgũnda no mũkomborithia kawa gaku wa mũrĩba mbeca na lease yo ndinatuĩka registered against the title ucio mũndũ thĩinĩ wa danger nene mũno na no mwe big anytime gweta ndona wagweta harĩa riri nĩ wagweta handũ hena kĩronda harĩ na wenda gũkĩgweta twĩna problem ndegwa kũrĩ andũ maheirwo lease nĩ rerui 25 years maroka thirikari ĩrarĩ kuo rĩ ĩrama evict tauna andũ amwe rĩ mathiĩ makaencroach mũno nginya reri thĩinĩ no rĩu rĩ arĩa mahetwo in the right way makaheo lease rĩ maraingatwo othe igwa huru na nĩ njĩra yarĩ ya kũgeria gũthondeka reri encroachment gũtonya thĩinĩ no matia consider atĩrĩrĩ kwĩna andũ marĩ na lease marĩ na lease no rĩu rĩ ũguo ndegwa rauga rĩ lease icio itiekĩrirwo kĩ title-inĩ nĩ wanyita no nĩ macainirwo nĩ MD na andũ kĩ na andũ arĩa angĩ ũmũthĩ ũyũ rĩ ndĩrerire mũnene rĩrĩa twekaga campaign twakinya Moro ngĩmwĩra mũnene Moro gũkũ space ya gũkũ nĩ nene mũno makĩria andũ aya marathĩnĩka kwenderia gũkũ barabara tondũ matirĩ na ha gũikara tũngĩkoya thirikari rĩ nĩ tũkũhoya andũ aya magakĩrwo stores njega rĩrĩa ikomborithagie menderie biacara ciao kũu ũmũthĩ ũyũ rĩ ploti icio ciothe cioetwo nĩ itonga cioetwo nĩ itonga tukarigwo atĩ mbeca twauga ci haswa nation rĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩenderia kĩ Naivasha he mũthuri ũmwe ona ndiũĩ kana eho watharirio mũkawa wake warĩ wa ngoroba 2 na nehetwo lease ĩrio yothe ĩkĩhũrwo
nä agä gwakwo kioski nä rerui na ikuru å thiä njoro å thiä moro å thiä rubagoni. My question is MD å yå wä ho tandå maregete nake biu andå amwe-rä nä getha monie kagwace gatigarire kä gatigarire kå u rä rerui cira å rä a ä naguo ndegwa må ngä cira wega rerui no äharire ndakwä ra maå ndå macio nä wakä igua maå ndå macio twaria nä guo gå teithia mabata må no na kå ringana na ndaigua må gå nda ndå gå ragwo ta må gate na bena bandå mwecimwe kwarä tie tå tenarä kie ba succession atumia aingä nä maratå mä gå nda må no thä inä wa succession na watho ũcio wa cap 160 succession act nä kwenda thiä rorwe tondå igä te atä rä rä the widow of the deceased has a life interest in the estate of the deceased. Yes. At ena life interest ni kuga atiriri we no as long as moyo kogo ndena absolute ownership ciana cia mutigaire ikibewa mugunda absolutely nyina arabewa life interest taka watho uramenya no gakua mbere yoria ungi kogo kona gatiriri atumia riu andu ni marari mone nginya procedure cia kuthi gwika kindu gitwa succession makathi makaetha broker kana makaetha surveyor kamera atiriri ni kumwikira succession ye na nyumo kandirie kamuguta so that family is losing for no reason no ndu akwaga kumenya procedure. County Government Act ugete atiriri county government ni mari beanaga mbeca cia civic education nigetha tuthi tuthomithia andu aitu uria uthini ungioka thini wa mici yao kubitukira watho but it is not being available. Tekajuri rikarito tekajuri kuria twikatirire matrimonial property mugatigana kwa mufiana na mundu agathie yo mugathe ira guthinjano ngano jethi nurukura twikatirire ata maikaraga mathikiririe mundu kiroka na giakuire jamba yaringa thiri imatiakigana indo ati watho ni urauga atiriri uyu mwatiganire nake no chokere kire gatigarire. Wives and former wives of the deceased are wives for purposes of succession. Tawukura kuruta na ni sori kugweta kigo kiu no anyita kwa muthuri wari mutongoria muno utagutidwa tumugweta ari na indo nyingi muno makeria ri wahetwo giteo muno ari minister wa finance ari minister wa ke mutumia wake riu ni mukuru na ndirakwira migunda ria tunyitwo aumaga igotiri agatonya ringi turariraga na muthuri uri ari capable kuingia maundu mariku emuoyo no matiganire no kirege kwa ni riri ati ona mungitigana na ne mwathe njano uchoke ogwe yes ucio mwatiganire nake no okay claim to ni wathoi wakire wa cap 160 succession act ni guyugite irauga nginya mutumia wa divorce ro mwatiganire nake no okay I inherit properties yaku but now the court has interpreted that further ikauga atiriri we mwatigana na mundu we ni mwatiga no iri igoti ni kuga ria uga no kari abia na a legislative policy kogo parliament ni agiro ni kuthini wa parliament legislative bororiku tare ure oguteri hau gerekia ri ni ende kama ni wangojirire ende mutumia wakwa ruthu muthoni uda kinya ndia kwi miaka ke 50 almost 50 kuma ndahikania 40 something mutumia ucio ri wakwa ri kana ndarutaga wira kana ndarutaga wira ri kiria nyonete ri tini nyonete tuonete nake totau no ujikerie nguo njega rucine andukira cai ajikira undu uri ungi ndigicoka nduike tandu riu ni first aid mutumia akwa tumenane nake je kumugaira haki yake that is wrong to me ona mugitigana ki mundu you see dukareke thie na kutangu ya gitanga na weli ukoragwo gikena indo iria wina cio mwathu kumye nake ndegwa ndegwa na ruhari uri wairoga cai na wayo gakuo kurekera nima ka mutumia cio rutaga kana rutaga wira ri ena right yes tondu mutumia waku no kumuingata acoke athie na ku ucoka carie mundu ungi no that one ona he ngai tukiruga metrauga tiriri parliament ituri ina mawira mwingi muno makuruta na matiraruta wira ucio makorwo makiruta ore koragia na coffee conference yes tea conference yes nyanya conference and waru conference yes we need land conference na Cordovia conference land muno nitukwenda conference ya migunda na tondu mweshimwe yaba na thiini wa thirikari na thiini ena advisory to the minister mweshimwe reke tugie na kindu gitagwa land conference
turaria muno ona maudaria ma Rift Valley ri migunda na kiri ni twame identify na tukome first priority nigetha thini wa land conference ro to audit all the laws that are involved in the land transaction tondu tu wathomwe hena wathongwite kwa the Limitation of Actions Act. Limitations of Actions Act usura uga atiriri ungiaga kuthie gotini go claim mugunda waku within 12 years you lose your claim. Okay, thank you. Tuna mheshimiwa Kimani wa Ngojiri na wakiri Ndegwa Njiro tukaga issue cia migunda ni emotive ni barane na muno kwina ngina gukumwena gukawidira gwate ningi ukagura mugunda ningi magacoka magoka we twaba tukirie tugicokereria ikereka ritu ria mwisho twina mheshimiwa Kimani wa Ngojiri ngina wakiri Ndegwa Njiro riu ugure mugunda na uge tukirie tugicokereria kaida atari haraya. Riu ni kereka ria riu kira dekania ndarima mundu ngiheni horo wa migunda riu ni hakumwande riu thii witwireria macio mangi ningi nenjiraga atiriri waki na mheshimiwa gatakati-ini gacio muria nao munyua nao mwekate etha wakiri jeni ni umwe mwikara nake wetha kaundu ta kaure ugakimuragia ako kaindi hari maundu mamwe ta maya ati mheshimiwa muthamaki ni arari Mount Kenya no hena ati maundu meri matanari hurio kane uiguite ugu uhoro wigi delimitation of boundaries ni kunania mihaka kwina yari ituke review tondu gwite miaka 8 ya miaka 12 na uguciria irathira riu mwaka uyu 2024 riu tuciori ni ciurite tondu tutire na kamete ya IBC na diura guthie ni jone kuja tondu kiri thini wa thirikari kana twambire na waki number 2 gwetwika atiriri ndeto ino yari ya ciringi hari mundu hari kura onongeria kura ciringi hari mundu ita debate wakiri itanakorwo igithii na tondu uyo agiakite muhuru njokore ndu no waruguru riu ndeto icio irathie atia Mount Kenya kwina thina munene muno thini wa Mount Kenya region na to Mount Kenya region ni kure kwa Mugikuyu aragita Mugikuyu tondu terungi thina kure kwa ruguru Rift Valley ciana citu cia Gikuyu ni tariu kwake bahati na kwake no kura kina munyaka tondu mundu proactive MP kana uthi molo kana njoro tuge tariu kwa borithi ni kuro wa ciana ni kuro wa athigari 9,000 na ni marokete na regions Mugikuyu arokotagirwa region yake Mugikuyu koguo to aikora ni twoya anake 10 ma Kirinyaga anake 10 ma Murang'a anake 10 ma Kiria Mugikuyu niyo wagiti iteko depend kana wa Njoro niyo wa kana wa Kirinyaga niyo wa kana wa Lamu niyo wa Mugikuyu niyo wa. That is one disadvantage. Na maundu maya mokaga thina ni undu wa kindu gigwitwa unequitable representation. Ndiro twagira na katiba keru 2010 Siro Mugikuyu mheshimiwa auga nduri wa sirwa gatiba gakatiga gaitu ka Mugikuyu karethuthuria na gagakorwo gakirongoreria ure Mugikuyu mwene aritetheka karateithia andu angi no gatirateithia Mugikuyu tondu siro wa Mugikuyu na siro andu are mangi ni ura outweight sira witu ni undu wa namba nikitwaugire atiriri nigetha ngitiriha tukiuga siro wa Mugikuyu utingicirika tutekurora namba na wingi wa Mugikuyu against other people. Wena cira ndiraciraga kwa constituency ta kwa Lagdera constituency ikundu gitagwa Garissa na ndo mathi marore MP wa Lagdera constituency athurirwo na kura 5,000 wa Lagdera constituency ando mathi marore MCA wa that constituency wa diemo itagwa Baraki wa ndiracira nginya umuthi athurirwo na kura 1,996 MCA wa gwakwa gwito Njukini athurirwo na kura 7,000 kura Karuco no menye kwina kura cingi cia ikitwe koguo kura gwito mu MCA ari kwenda 15,000 uri warumiririte mundu wa Baraki ward ari na kura 1,660. That is the entire ward. Toka kugaya mbeca turauga atiriri turagaya mbeca kuringana na constituencies. MP wa gwakwa Gicugu itagwa Gicimo
arabewa milioni 100 oke agaire andu ngiri ciaganira kinyira 150 ngiri 200 MP wa Lakdera arabewa milioni 100 kana ngiri 150 oke agaire andu ngiri 20 tukiuga ugu turauga atiriri mundu uyu wa Lakdera ciana ciake ekubata nginya kuribira fees ya university na matore nginya ruraya we ukuthi bare ba MP gicimu akobe ciringi ngiri 2 wambiriye kumuruma okiuga ati uti mundu mwega no kiu nikio enakio kiria angibata kugaira andu ake itondu wa murua cira ta wa mwega riu kaundu gaka ka one man one vote one shilling nikoretwo gakiburithia ma MP maitu muno na nikio rona ma MP maitu maikaraga magicenjagua tukaga gukuria kindu gitagwa political curriculum vitae ongicothia mndu makore Lakdera kana kore North Eastern Taruta MP witagwa uyu wijwire kiria cia kemira muno witagwa atia ari wa Jubilee uyu Kainani Adan Kainani acokete miaka 30 yes tondu nake ni arabata ena tubia arabata kugaira andu make tondu andu aitu makorogo makirongoreria tondu ta tutu nini muno witu tondu ni aremwe ni kugaira andu make awe kwenda ko tukaga ukuria itheo cia utongori thini wa Mount Kenya region na nikio rona tukigena kindu gitagwa vacuum delimitation ri twiha tondu na matha maitu kundu kuru muno riu ri tondu tuko tuna ABC ri hena andu mara advance meciria atiri ati tuikate na ichigo 290 no tugie na super constituencies tutingia na super constituencies tutareview ete katiba gaitu no get to the referendum tondu aikoro ni kwenda ku increase the constituencies from 290 to any other constituency no nginya tugie na referendum number 2 makio tumongerere CDF matingiongerera CDF ona mongerera CDF thina itu te CDF thina itu ni representation mongerera CDF tatuire ndendo ukiure kiu nake tuongerera CDF ikugaiwo o uju uria wakiria rauga tondu ikugaiwo na kuringana ingi waki niiri na ningwenda itumanyitio gwa mathikiriria ri ria kwa ino horo cio bunge ri andu othe meteire taundu kiama kia Jubilee ri niiri na ni kwabikagwo ni amweri ngorwo ndi ni umwe taundu ndatongoragia muno kumenyekana thauti yakwa njuge no wavotire yes ndavotire yes wothe ukinaina nginya munene uyu kuwa kirigwo niki wari ona BBI any one man one vote one shilling ni undu wa riri ndahurire andu akwa ndina meciria ndina know how no ngihurire andu akwa thimu tukinyua cai kwi pressure nene muno ngimoria atiriri tajirai atiriri forum ya tuikorwo na yanyu ri tajikiria within 30 minutes mukonda hure kure no atia majiri otuburithitie ri hura yes niki na ikuru to heko constituency thano 5 constituencies aiko to heago riu beje to heago hinde to heago giri gana ri mara 145 million tukiongera constituency thano ri tukoyobe cigana dike 145 times 5 ni besha nyingi muno second I'm not greedy ona bahati kikayo maita meri nigetha mote gukinyirwo niki ni services ile ciagirire ni vote yes nyamu yo muthi ugu ndegwa rauga ri na ni ngwenda kwira andu itu amathikiriria na bunge itu ithuĩ musimamo witu bunge itu ithuĩ musimamo witu kure kana kwage kura yurage kiaga is one man one vote one shilling hau ni hoturi ukuhurwo muno we ndikuhurwo no miaka yakwa ni ya bonus jagire kwa joro atia kundora guti kundu ngindwaro na kure cia no ndwaro guti kundu gutwaro because you are reka kwire niiri kira makoheta wira mato mukuranya hu ithuĩ twi one man niiri nie ndirandikirwo ndatuika mubunge ndire ndandikwo kuma guciarwo nyendetie ndania ngendia ki umuthi uyu uri angikorwo tutiguthi one man one vote one shilling 27 ni kindu 750 million ciorire kwa nyuma ikuru ikora mbeca icio you see ugu ne gwa uga haha ri ni how 725 million ni ha ni hodi leko mundu agairwo na kura yake na shilingi yake
auta wĩra na wekate ekwenda ogwo auga ri aikorwo kuri andu riu anegego rauga ndegwa ngiri thano wareka ati kuri marathura gwitange magweta nene muno nginya thirikari-ini na kura ngiri 3 na kura yake Othiramu wonekere machaguragwo nakio ngiri 3 ngikura yaku ni koragwo ya grade gukira acha na hau ne tucurago na hau ndegwa haria yakinya ri hakinya uhoro wa one man one vote one shilling nyumba itu mumenye hau niho inyue mukoragwo mutekwiciria wega na atongoria itu tando tukoragwo tumbanirwo ni andu aya othe ndegwa na uhoro wa kiria wa kwandikwo borithi tari ungithi Kajiado mwe mwana ri Kajiado ri Gikuyu ri ni 46% na mahurire Ruto kura ciothe aya Gikuyu mathai matiahurire Ruto Kajiado twari horo wa ma no riu ri aria marateithika ri no acio na no maheo beji magekate magateithika Gikuyu gitu kugakora ni gikite atia ni kihinyiririo na Gikuyu gitu ndi mutongoria wao wa Rift Valley twikura milioni 2 milioni icio igire ndegwa ri tandu we mugikuyu na wana rutamburi na kiri no we jagatha ni jagatha koragwo ha aba itaragirwo ku itaragirwo gutire andu itaragwo gutire andu itaragwo ndirwarwane na ndinyama-ini na jagatha ndikoragwo iri imwe ikoragwo ire igiri ikoragwo icio cieri ri ndinyama-ini no arogoro matio yugu riu ri niguo ndiramera tutaragirwo nyama-ini tutaragirwo rwa-ini no kura tukihura andu akirima jiro mugatwira tuikirie kura tukaikia kura mukigaya tukaga guti kindu rai tureka ati ona ukorwo no negeretie hanini thirikari at least tatu kwina minister for the first time negeretie hari kinyeti tuna ma PS tuna minister tuna ma CA you see tuna appointed way na it has still tried but it's not enough tutikwenda tuvaye gotari favor turabewa so urenda uga nete inge support ndegwa boundary review ndegwa ihora uga atariri ati ni miaka 8 ya utukirio hingo ya Kibaki katigu ya utukirio ikituika 8 years to 10 years to review tuna miaka igana riu ni 12 atia ni 10 twereke 10 ya Kibaki 10 igithira tutia review ile ya Uhuru irathira 10 20 tutia review ile riu twereke 24 riu twereke 24 years that is unconstitutional na riu nikiongera mweshimwa ri atiriri ena thina sira wa mugikundra mwako mwibunge ri maundu ma mamuhituka niki sira wa mugikuyu ri sira gota wa muru twari uria kuri na riu waihura nguri atiriri nie dia kile application ni jero de mugiku na jero de Rift Valley nie dia kile application maundu matagikagwo guturi Uganda weri taguo urari bunge ituguo kwina ngime bunge ituguo thaici na riu maundu maya ri matukonoreire maitho no baigwa ndabutire eci turi othe ugwika uguo we na wira ucio no urute nigetha twaririe andu aitu njirwe haha nie ndi haha eta mubunge omwe haha oke reject tucire nake haha a reject one man one vote tigwe hana haha tuke haha king'eng'a-ini matingetekera o meukerega niki na ithu tiguke matangatha tariu kurathi atiriri mweshimiwa tingetekera tandu uro ya atiriri ogwo wakiri auga ri kuria wayanaga basari bia cigana kuria bunge mararira ciana ciao kuma primary secondary university na ruraya to mbeca ciiki mbeca ciho no ithu wageria kugaya ri ukona ati ona kumwe maraheo ciringi ngiri ni thino itikiraika ruka ngikuga kienje kubura mubunge ucio wanyu ati ni arite mbia cia CDF na ndarite yes ni kuigana itarigana koguo ri agikora Odinga aturaga rwaga bagenda bũrũri uyu ni mugate ugayo uria wagirire ona ke understand riu mugate turaga uria wagirire riu twina riri ena kaundu gwenda kunyita njugi atiriri maundu megi maundu Kenya ri na support ngai ni ndauga atiriri na gwenda itino kabonya ngwate mweshimiwa mbaru njugi atiriri twina kaundu getagwa ka mwene uboro wigi one vote one shilling kauni kaundu ka mwene na cira wa mugikuyu andu macokanirire macire ta mugikuyu niki tondu turu ni rona kawagaitwo njirera karorete ni rona karorete na kwa thirikari yake bota guthondeka njere rona urorete ni macoka moka ma increase mbeca cia university
na wera mbia cia university we uri ne kwa kuringana na evaluation yaku wonekani wabotire kwirivira secondary wega primary no erivire ogithi secondary primary njega we ndurivera tutirikoragwo na unequalized form ya kugaya mbeca cia basari kuri o hiti iririvagwa kio kiayo gauri atiriri tondu CDF ni twakega basari kawani kaga mbia irie ni riaga mbia macani ni maga mbia Mount Kenya mwarega kururira kiboto kyanyu presentation mukoimana ku no wanyuko imana njira ati o hitire iriho we no support gidi ni ndio gata ore bombas udu kana na upiko discuss ta ko discuss oro wawe kana ABC it is true should be discussed ona ukoro katiba iyo na ni yugete uri kwagiriye gwikwo ri tariri uri kwagiriire nikagiriire ri aikona mai discussion ri no kurikanu atiriri katiba ri yugete atia no kindu kiria priority giakwa na ende rauga nginya Kimani wa ichungwa ta ule igwa nya mweno na mena uri mugeka discussion ya pale on the table yabe korwo riri andu amacine irwo dukana makirutwo na magikwa atiri na ngari cio igicinwo ri maramaiga ha tandu acio ni wajiko. It should be in the table. It discuss what no kumariha. And who caused this problem? That is true. Na nituracoka tukauga atiriri. Na mwana kera maroragirwo na micinga. Na buruburu ni thigari nao. Ona cira wao igire thini wa methere. Aina baroga atiriri. Mheshimiwa, na kigo giki ni gikire ona twina president kuria gukaga higo cio na dispute. Ogetegea president maita bakone gavana na makikita dudo ya devolution station ya igoti na MPs tuka ogoka githurano ri gukage na garari gatagata ni koria wahota na oria wahotwo 2017 no 2007 ona 2030 gwakire na cira igoti uguo 2017 nginya riu gukorio tiriri mheshimiwa katwike uguo tuthieta bururi wa Ethiopia athurire maikarere andu hagutumagira bilioni 40 o thutha wa miaka 5 ri gwacoka riu either kana kuri uka ngeithi kana kuka macira ta mari bombers tukiuga atiriri democracy no ni ature mai itwaikarere uburo iga wenu atongoria gikuyu milioni 2 ri wagiuka Kimani nage kafu yake kia ndo milioni 2 na kio ringi tukauga thwariga ihane gano ndenda kugatiriri tondu hari bata gutumagira mbeca gwacoka gwatuikaga ati tutiretikana na maumirire ndauga atiriri niri ndio abahati constituency ndai bokura ciakwa na ndarikia kumenya ta mundu mugi ciairwo kuri ta ukura ciagirwo polling station katiko polling station ni ogithiragira andu akumakagurwo agency akumakagurwo magacoka ndongo ibande ikagurwo nigetha ndukaheo kura tondu America we popular igacoka andu IBC makakwo na icho turauga ikorwo discussion ya IBC ona in discussion makagurwo ndera kugatiri ndathi mana cironge utwara igoti-ini ngirora ijironge ona atiriri cirona ndathi ni nguhota no impact yaguo ri hari andu ri mekuona ate na ndi thirikari-ini ngiuga atiriri kaithu nducira uyu wi mabe matongorio ni acio maire na makimahakai monekane wira ohana ate umuthi kwa kwa ndu kurira mararira ndenda kugatiriri nie ngeithiri ndikwenda ngeithi ciokora gwetha ngoithi cia haki na discussion ya haki otoguo ndegwauga andu ani moragirwo amoragirwo ri moragirwo nu ta no polithili no moragirwo onao na itwe kuri mikura igero kuna mishinga thiini igekara bari ku thiini uhoro u discusswo in a good way no uhoro wa ku discuss ati ugayanwo na ki na njira njiro ndu toire na ni uri menya ni ndi muthurire urorera kurathi mundu muguthe ngudi yada ucio ni mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri na wakigwa ati kwina mundu ra rigiro ngudi yada iguo ndiraigua ndino tukumenya na ukiuga horo na nikiuga kugatiriri tuka mundu mwathiki atongori ni mati marani gutia andu aria angi aikora no oka gwitu gicugo kana kianyaga kana kuria wokai tiga goka kuruma atongori aria mangi wakora kuu tonda na muno atongoria within their own
rights. Okay. We mutongoria urecira we mutongoria we beithie gitio tondu ndungituika njamba ni undu uria uyi kurumana muno. Reke tutuike njamba ni undu uria turageria kunina na kuruira rurire rwitu. Asante. IBC ni kindu important muno thiini wa Mount Kenya region. Ingithondekwa andu ma Mount Kenya region mata involved na njira njega. Ni kwenda kuga ciro wa one man, one vote, one shilling ni gukua o gukua. Koguo miarire ikuria kundu gwitwa Bomas. Tutirariria uria andu megugaithania, turariria uria andu mekuthondeka bururi wao na nigetha ruci gutikage na ngui ringi. Na kiuri ki urori ni kiuri urori. Ebi wanjuri kiuri ki thabara ici ithatu. Ni twagirwo gukoroka na kithurano tugacoka kurwa ringi na kwa mpesa. Tikaba tukagayana. Ni twagirire kuutura uri atiriri, is democracy working in Africa? No. Look at what is happening in Nigeria. Look at what is happening in Niger. Look at what's happening in Mali, Burkina Faso, Ethiopia, Tanzania, even a place called like Uganda, Rwanda. Democracy is not working in Africa. We must Africanize our democracy. Kaleo giteke president kile wagiro. Kaleo giteke ukero wagiro. Mwana wa Kalonzo ri era agurutwo ni thirikari ino. Mwana wa Leila eku. Senator muru wa nyina ri eku. Athuretwo na ki? Oraoga kinena hiyo gya. Ni uri kila kige kodegwa ri. Aikoro kuna ndu ma feel is not right. Make ora rire kire mbere abatongoretie. Marisaini othe mauge ni kithurano tikiega. Asante sana. Ni kwenda kwa avoid that debate ndo ari twagera na migunda na dirego tatwarekania ni tuno ndigera mweke ihinda ringi na twere mundu mwe muthure atwira ni kikira tumahie magikire tumana mheshimiwa Kimani wa Ngonjiri no turamuhoera aikidwo ta CS na ningi wakiri Ndegwa Njiro twaria uhoro wigie nginya uhoro wagie migunda iyo tu yuma dedication itu na njenga hari andu aria matwiroragera thina tawara itu ya Kimuri hwaini tukurona Professor Ngoyi Njoroge kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia utuku thini wa radio ino tucemania muthenya wa ruciu twina Michael Njenga o haha thini wa tawara itu ya Kimuri mugie na ihinda riega na turikagia na kiugo kia mwathani thimo 17 kamwari ka 22 thimo 17 kamwari ka 22 ngoro njanjamuku itumaga mundu aikare ari mukenu ihoru ni kuhinyaria rihinyaragia mundu ngoro njanjamuku itumaga mundu aikare ari mukenu ihoru ni kuhinyaria rihinyaragia mundu mugie na ihinda riega ngutware kuri studio A kuri Wangeci wa Muriuki. Thangi muno waihura ndirenda tuthie matura-ini tukorwo tukimenya uria maundu maikaire na ndirenda twanjirie mwena wa Kericho kuria mutongoria wa aige thiini wa bunge ya kaunti ya Kericho Philip Rono nierite governor Eric Mutai athikiririe mendekithia ma kamiti ya mwanya iria irenda afitha atandatu a thirikari iyo mafutwo wira. Mendekithia macio marumirire riboti cia uhuthiri moru wa ciringi milioni 14.5 iria ciaheirwo ni andu a wendi mwega na moroto wa guteithĩrĩria family iria ciakwĩrĩirwo nĩ andũ ao mũtino-inĩ wa barabara wa Londiani. Rono augĩte nĩ eharĩrĩirie gutongoria ndereti ya kuhagũra afitha acio bunge-inĩ ya kaunti ĩyo ya cokereria cikaro. If it doesn't act now, sababu tuko recess, lakini tuko on a very short recess, tukirudi immediately the first day the order of the business is to form now a select committee to look into the matters of this report. Immediately after that, they will bring a motion to the House, impeachment. Nominated MCAs who ran away from the chambers and they were nowhere to be seen today. I want to say it's very shameful and we are very sorry for them because everyone outside saw that this thing meant everything for the people, for the public. I think for me, it was not about me, it was not about anyone, it was about the public. UDA members, we signed a code of conduct that will represent our people very well. So those who did not turn up, we have requested the Honorable Majority Leader to de-whip those members. And that will happen from next week. Members will be de-whipped for missing a very, very important session. Bunge ya kaunti ya Kajiado kugerera kamiti ya kurũmbũyania na marĩa maturigicĩirie nĩ irabanga gũtemania ndereti iria ĩkwarĩrĩrio na kũhĩtũkio ĩrĩ watho wa kũrũgamĩrĩra thuguri ya mũthanga kaunti-inĩ ĩyo. Kamiti ĩyo ĩrĩa ĩragĩire na gĩikaro na anyiti itemi thuguri-inĩ ĩrĩa makoretwo magĩteta nĩ wagi wa mĩtaratara na mawatho biacara-inĩ ya mũthanga noguo gũkoneka tũthũkangia wa marĩa maturigicĩirie. Impressed that at least our people are concerned about the near future of this county and they are interested in seeing ways in which they can sort
problems that are facing us with the climate change, that are coming with the climate change. We are going to improve that bill and incorporate what is in this petition right now, because we want to have a very, very informed bill, a very informed law on sand harvesting within Kajiado County. The sector has stayed for long without being regulated, and we look forward to regulate the sector, especially in terms of how sand activities are being run. This bill was once introduced in the Assembly in 2020, but never went through because of a few things. And we are optimistic this time around that it's going to sail through in the Assembly. Kuma mwena ũcio wa Kajiado tuthie kaunti ya Isiolo kuria andu ethĩ ndũrĩrĩ-inĩ iria ithamathamaga kaunti-inĩ ĩyo ya Isiolo nĩ mateithĩkĩte na mathomo ma kothi cia moko marĩa moĩkaine ta ujuzi manyatani nĩguo kũnyihia ciĩko cia ũici wa mahiũ gĩcigo-inĩ kĩu. Mathomo maya marĩa maharĩrĩirio nĩ kaunti ya Isiolo hĩndĩ ya monanio ma taranda itiganĩte cia andũ ethĩ kaunti-inĩ ĩyo maugĩte wagi wa mathomo na mawĩra nĩguo ũracũngĩrĩria kuongerereka gwa ciĩko cia ũici. Vijana wanajituma. Kwanza wameongojea kazi kama hiyo mambo na ujenzi wa nyumba zile nye hiyo mikakati ya serikali. Lakini unaona sasa kuna wengine bado hawapati. Funza wa vijana skills kama ya catering, ya tailoring, ya wiring, ya motor vehicle repair, ya mobile phone repairs. Ile skills ambaye ukijifunza na umepata unaenda kufanya kazi. Also partner with the county commission, the national government and other partners to eradicate drugs, because we want our youth to be healthy and we want our youth to participate in economic development. Tirihira maũhoro maitũ gwa ithaa rĩrĩ tũcemania ciahanda thaa mũgwanja thĩinĩ wa mũtambũrũko witũ wa Inooro mĩaraho rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki thiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV.